Twambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rũcinĩ rũrũ Mwathani twĩ moko-inĩ maku. Rũcinĩ rũrũ Mwathani igua tha nĩ tondũ wa ũtũũro witũ. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ na ũmĩamũre, na ũmĩkũũre kuuma cioho-inĩ ciothe cia Caitani. Mĩĩrĩ ĩno nĩ yohagwo ũmaraya-inĩ, nĩ tweyohorania na ũmaraya. Mĩĩrĩ ĩno nĩ yohagwo ũtharia-inĩ, tuohore ũtharia-inĩ Mũthamaki. Mĩĩrĩ ĩno nĩ yohagwo nĩ Caitani ũici-inĩ, twĩyohorete ũici-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũiguĩrĩre tha ũtuohore ũhoi-inĩ wa mĩhianano tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ yohagwo nĩ ndaimono. Na tondũ nĩ twĩrirĩirie kuohorwo nĩwe, nĩ twĩrirĩirie kwĩyohania na kĩgongona gĩaku gĩtheru, Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane na ũtũteithie na ũtũhotithie. Mĩĩrĩ ĩno nĩ yohagwo njukũ-inĩ, na mĩĩrĩ ĩno ĩkohwo rũmena-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma tuohore, tume njukũ-inĩ ici, na tume rũmena-inĩ rũrũ. Mwathani mĩĩrĩ ĩno nĩ yohagwo ũhinga-inĩ, tuohore ũhinga-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩĩrĩ ĩno nĩyohagwo mwĩtĩo-inĩ tuohore mwĩtĩo-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhithe guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi Mĩĩrĩ ĩno yohetwo kũndũ kũingĩ kwa mawaganu tuohore nĩ tondũ nĩũrĩ tha Na tondũ nĩũrĩ hinya Mũthamaki wa athamaki tũririkane tu na ũtũhotanĩre na ũtũrũĩrĩre Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra wee nĩwe Ngai witũ. Tũgĩkwĩra wee nĩwe hinya witũ, na wee nĩwe Ngai ũrĩa twendete na tũgũtũra twambararĩtie. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wee nĩwe wohoraga na ũgathambia na ũgatheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai nĩ tuohetwo maũndũ-inĩ matiganĩte marĩa maragiria tumĩranie ngoro nawe. Nĩ tuohetwo maũndũ-inĩ ma mĩhĩrĩga, maũndũ-inĩ ma ũndũire. Tuohore maũndũ-inĩ ma ũndũire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuohore mĩĩrĩ ĩno itũ maũndũ-inĩ ma ihumo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, marĩa matũcokagia na thutha na marĩa magiragia Ngai kĩgongona kĩa ma tumĩranie ngoro nawe, na marĩa matũbuataga twakinya level fulani tũkabuatwo nĩ iũndũ na ũndũ ũcio ũgecokera rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Maũndũ ma gwĩcokera mĩĩrĩ-inĩ ĩno Mwathani tũtigithũkanie namo. Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku. Theria meciria maya maitũ, tondũ meciria maya no makinyagĩrĩrwo nĩ hĩndĩ magathugunda maũndũ ma ũũru. Ngoro ici nĩ cithugundaga maũndũ ma waganu. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkwĩhagia Mwathani nĩ tondũ ndĩhotaga gwĩtiria mawaganu. No tũteithie Ngai, na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndũkanatume muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa ũhũthũ wa mĩĩrĩ ĩno, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma wa magongona marĩa marũgamaga mbere itũ. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũtuĩka kĩgongona kĩega na kĩhokeku kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Mwathani, nĩ twĩriragĩria gwĩka wega no tũkoraga tũgĩka o ũũru. Na tondũ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, tũhotanĩre mbaara-inĩ ĩno. Nĩ mbaara nditũ. Tũteithie kũhota kũrũa na mwĩrĩ ũyũ. Tũteithie kwĩyohorania na mwĩrĩ ũyũ, thĩinĩ wa Rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha athuri na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmũthĩ, tũhe favor na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Jehova tũririkane. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Eheria roho wothe wa ũũru thĩinĩ witũ, tũrũĩrĩre mbaara cia mĩthemba yothe. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha o na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wee Mũthamaki wa athamaki, wee Ngai mwene hinya wothe, wee Ngai mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku, wee Ngai mwega, wee Ngai mũthingu, twĩ moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke hinya waku wonekane thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Reke matua mangĩ tũhote gũtua nĩ tondũ waku. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Tũrũĩrĩre no twĩke wega. Ririkana ciana citũ, ririkana athuri aitũ, ririkana atumia aitũ mũthamaki, ririkana mĩciĩ itũ. Tũtoranĩrie mbara cia mĩthemba yothe, tũtoranĩrie ũru wa mĩthemba yothe. Ngai, igua tha nĩ tondũ wa athuri, igua tha nĩ tondũ wa atumia, igua tha nĩ tondũ wa anake, igua tha mũthamaki wa athamaki nĩ tondũ wa airĩtu, igua tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi. Jehova, nĩgetha ũhoti na ũnene waku wonekane, na ũtorania waku wonekane, na nĩgetha tũikare ũrĩa ũrenda, tondũ twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, matukũ-inĩ ma mĩtino, matukũ-inĩ ma andũ kwĩyenda na kwenda mbia, matukũ-inĩ ma andũ arĩa matateithũrĩkanaga, matukũ-inĩ ma andũ matatĩaga aciari ao, matukũ-inĩ ma andũ maiyũrĩte mbugĩrĩrio na mbu nene. Tũrũĩrĩre Ngai na ũtũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, ndatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ĩno nĩ Theophilus TV. Mũrata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega arĩa othe tũnyitanĩire nao ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa mahoya maitũ ma rũcinĩ. Wĩ karibu sana we ũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, we ũrĩ mwena-inĩ wa fan page, we ũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, twĩ live kũndũ kũu guothe. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ Ngai ũtũhotithagia kwarahũka na nĩ Ngai ũtwĩkĩraga hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Rĩrĩa nderorera rwĩmbo rũu rwa Mwathani wakwa, thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, nĩ rũnjokagia thutha kũndũ kũraihu mũno na ngamaka mũno, tondũ nĩ ngwĩraga nyĩmbo icio ndacioire video ndĩ mũrwaru mũno, Na ndĩ mũndũ ũgwetagĩrĩra gũkua hwaĩ-inĩ ũcio. Na ngĩcioya, ndainaga raini igĩrĩ. O na andũ arĩa ma edit-ire rwĩmbo rũu Ngai amarathime mũno mũno na amatoranĩrie tondũ nĩ wĩra mũritũ mũno marutire. Na kwĩ handũ hakinyire ikĩrema, ngĩamba gũtigana nacio. Na nĩ nyĩmbo cinjokagia kũndũ kũraihu mũno na igatũma nyende gũtungata Ngai mũno. Na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjehereria mbeũ ya gĩkuũ. Na rĩrĩa Ngai anguũrĩirie na ngĩmenya thĩna kũrĩa ũrĩ, na ngĩmenya mbara na kũrĩa iroima, ti gwĩtigĩra ndetigĩrire, nĩ kũrũgama ndarũgamire kũrũgama, kũrĩa gwĩtagwo kũrũgama. Na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya, Tũkiuma Eldoret na mũtumia wakwa Reverend Rachel, twoimĩte kuona aciari. Ngai akĩmĩnĩstĩra twĩ barabara-inĩ, akĩnjĩra nĩ muohio, nĩ mwetererwo nĩ mbarathi, na ĩgũka ĩkinyangĩte ngari yanyu igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo twĩ barabara-inĩ ndamwĩra ĩhĩ amba ũndrive niĩ nyambe ndĩigĩrĩre hanini. Ndĩrĩ o hau toro ngĩmũria atĩrĩrĩ, ĩ ingĩkua ta ũmũthĩ rĩ, na nĩ tene mũno, ũngĩka atĩa na kanitha wa Ngai? Mwathani arogocwo, ũrĩa andũ makĩaragia. We ũngĩkua ta ũmũthĩ rĩ, niĩ ingĩka atĩa na kanitha wa Ngai? Tũtianinire ngĩra Ngai mĩbango yothe ĩbangĩtwo Nĩ ndamĩbangũra barabara-inĩ ĩno ya Eldoret thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngĩmwĩra kwĩna thĩna wĩ mbere na kwĩna ruo rwĩ mbere na ndiũĩ kana nĩ tũgũkinya no tũticoka. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai aguũragia nginya maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mangĩ ona ũtangĩhota kũmenya. Na aguũragia nĩgetha tũrũgame, na aguũragia nĩgetha tũtue matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtianinire ndagĩka 25 tũtekĩte accident yarĩ njũru mũno, yarĩ njũru mũno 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 thĩinĩ wa barabara-inĩ ĩyo. Na ona andũ arĩa mokaga gũtũruta hau meciragia nĩ tũkuire tondũ ngari hatiarĩ. Na tũtiagũthirwo ona ha. Ona tuoka tuoragia atĩrĩrĩ, na hawa watu wamepelekwa hospitali wapi? Tũkamera hata sisi hatujui. Ndagĩka-inĩ ĩyo within second ikũmi tũkĩhũrĩrwo thimũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ikuũ ingĩ nĩ cia set up cia caitani, tũreganage na set up ciothe cia ndaimono. Tũkĩhũrĩrwo thimũ ngĩra Reverend Rachel ĩyo thimũ nĩ ya celebration kwa ngoma mareciria nĩ tũkuire, toya na wĩkĩre loudspeaker na ndũkarie. Akĩoya rwĩmbo rũrĩa rwarĩ kũu. Na hau background ũka githĩ ndũraigua matiraria hawaongei sawa haiya ĩno ĩ ndaimono ĩku ĩno mwĩ caitani ĩku andũ a Ngai mũtikone Tarĩ itherũ tũkoragwo narĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Mũtikone tarĩ ũndũ ũngĩ twagĩte tũngĩka, nĩ gwĩtwo tũrĩete nĩgetha tũtungatĩre Ngai mũtũra muoyo. Ngĩmwĩra ndũkarenge thimũ ĩyo. Na kĩrĩa gĩatũmire tũ confirm thutha ndagĩka ta ikũmi tondũ mũndũ akĩrĩ ona tension cia accident na kĩ na kĩ na kĩ na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Na nĩ maũndũ marĩ maritũ mũno tondũ ngari ĩyo tũmĩrĩgĩtie hau. Andũ ndĩngĩthondekeka ndĩngĩkaka atĩa, maũndũ maritũ. Ngĩmwĩra ta rehe thimũ ĩyo. Ngiuga hello. Mũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, hello to you, how is you? Ngĩmwĩra ithuĩ tũtirĩ na ũru ĩ, no tũhonoketio nĩ Jesu Kristo. Oigire atĩrĩrĩ, kaĩ muona road accident njũru atĩa? Amenyera kũ nĩ tuona road accident. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ĩrĩa mũkũbangĩte tũkue twĩ muoyo tũhunjie Jesu? Oigire atĩrĩrĩ, wũi, na akĩrenga thimũ na namba ĩyo ĩkĩ disappear screen-inĩ, ti namba ũngĩhota gũ save. Ũhoi wa ngoma wĩ kuo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ũthamaki wa Ngai witũ wĩ kuo. Nĩwe ũgũthura nĩ ũthamaki ũrĩkũ. Nĩwe ũgũthura nĩ ũthamaki ũrĩkũ. Ũhoi wa ngoma wĩ kuo, na ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ kuo. We nĩwe ũgũthura. Ngĩmwĩra ikoragwo arĩ set up cia ngoma. Ona ikuũ nyingĩ wonaga andũ magĩkua ĩkoragwo arĩ set up ya caitani. Ti road accident cia kawaida. Na icetagĩrwo kũndũ kũraihu mũno. Na rĩrĩa ndanjĩrĩirie kũruta andũ ũhoro wa set up cia ndaimono, andũ aingĩ magĩtaũkwo na makĩmenya. Nĩ matua maku ũgũtua ma kwĩyohithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩgongona kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana kĩgarũrũke. Kĩgongona kĩrĩa gĩtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki na kĩrĩa gĩtarĩ gĩatorio nĩ mbaara. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga o mũthenya ũngĩ na ndinamenya nĩkĩ gĩatũma Ngai acokie ũndũ ũcio kanua-inĩ gakwa. O tũgĩthiĩ wĩra rũcinĩ rĩrĩa twagĩthiaga wĩra, ngĩtwara Reverend Rachel tondũ ndirĩ ndareka angĩkorwo atangĩkorwo ndĩ mahoya-inĩ kũndũ kũraihu, ndirĩ ndareka thaa kenda na nuthu akorwo e bara e wiki. Ndirĩ ndetĩkĩra. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ twathire kumĩra, hĩndĩ ĩyo twaikaraga gũkũ Njatha-inĩ, tũgĩkora mwena ũrĩa he ngari ĩkĩrĩte tũtawa tũnini tũdimu, na mwena ũyũ ũngĩ he ngari, na nĩ gĩthaa gitũ gĩa kumĩra. Tũtanakinya ngĩti-inĩ ũguo ngĩmwĩra tũrĩeterere mwena wa rũgongo na mwena wa na kĩanda. Akĩnjũria rĩu twĩke atĩa nake ndamakaga, ndigũkũhitha atĩ atĩ mũtumia wakwa atĩ nĩ wa kũmaka atĩ nĩ tũmaũndũ tũu atĩ wone rĩu okire gũkũnyita steering-inĩ ũguo, ĩhĩ ndarĩ guoya ũcio. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Twĩke atĩa? Tũtanoimĩra ngĩti-inĩ nĩgetha andũ arĩa me rũgongo na mwena ũyũ ũngĩ mone nĩ twoimĩra, ngĩra Ngai harũrũkia itu rĩa wega waku na ũtũgitĩre. Na ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma mĩtego ya Caitani tondũ twathiĩ ũtungata-inĩ waku. Tũkiumĩra. Na rĩrĩa twoimĩrire nĩ ngocaga Ngai. Andũ arĩa marĩ mwena wa rũgongo matiakũrire, na arĩa marĩ mwena wa kĩanda matiakũrire. Nĩ ngari meheririe makĩiga mwena. Ihenya ihenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ agĩtũteithia no ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani ndũkareke gũtuke. Nĩgetha tũtikoneke, ndikone hihi tarĩ, nĩngwenda ũguũrie ũndũ ũyũ, na nĩngwenda kũmenya ũhoro wa ngari icio. Twĩ kanitha-inĩ njatha-inĩ, kĩndũ gĩthaa gĩa thaa thita na nuthu cia mũthenya o ũndũ twakinya, twakinyanĩria na anake erĩ, makiuga ithuĩ tũhoerei tũhonoke, tondũ nĩ tuonire inyuĩ mũtingĩnyitĩka, tũkarigwo nĩ atĩa ũyũ aroiga. Tũgũtũmĩtwo nĩ mũhunjia ng'ania na ng'ania na ng'ania, na twamweterera exactly mathaa marĩa mumaga, no nĩ tũmakire nĩ security ĩrĩa mũkoragwo mũigĩirwo. Ithuĩ na tũtirona security, tũtiroĩ mũrĩ andũ anene ũguo, tũtiroĩ mũkoragwo mũtongoretio nĩ bikibiki mwena ũyũ na bikibiki mwena ũyũ, tũtiroĩ, sorry, tuoherei. Tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, kandũ magũrũka. Ngĩmera nĩguo rĩu Ngai nĩguo aheire revelation, akĩnjĩra wĩtirie ũgitĩri, na ũgitĩri wa mũthamaki wa thĩ nĩgetha wĩtigĩrwo wonanagia bikibiki mwena ũyũ na mwena ũyũ, security ĩrĩa yũĩkaine nĩ andũ. Ũguo igũrũ no nginya rĩngĩ formire security ĩyo nĩgetha tũhĩtũke. Na nĩma tũgĩthiĩ kumĩra ũguo, tondũ twageraga ũguo ya harĩa Maroroi tũkaingĩra ũguo Garden Estate, twaimĩra Thika Road tũkĩigua tũrĩ oiki. Tũkĩigua atĩrĩrĩ, tũrĩ oiki. Nĩ ũrĩ waigua ũrĩa mũkiugaga atĩrĩrĩ, ndiraigua ndĩna hinya wa kũhoya. Nĩguo ndarealizire, oh, tuma andũ guarded, na rĩu arĩa megũtũrangagĩra rĩ, nĩ mona nĩ tuoimĩra. Tondũ mũraika wa Ngai ndokaga gũtinda agĩkwehereria mahuti ũguo atĩ nĩgetha ũhĩtũke. Mũraika wa Ngai akũrũgia rũĩ na akũrũgia mũkĩra ũrĩa. Akũnyita guoko akũrũgia mũkĩra ũrĩa, agũtigagĩra hau kũu kũngĩ wĩyethere njĩra, kana ũgĩthiĩ ũrĩa ũmenyerete. Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩkuo, heaven is real, na hell it's real. Ũguo nĩ itua rĩaku, nĩ itua rĩaku. Mwathani arogocwo. Na tũgĩthiĩ na tũkĩhunjia, na andũ magĩũka na makĩhonoka, na magĩtũhe marĩtwa ma andũ ahunjia tũĩ mũno na twendete mũno. Na rĩu naniĩ ngĩmenya nĩ ngũmahũrithania mĩtwe tondũ matiakĩrĩhirwo. Wĩra ũrĩa mahetwo matiarĩhĩirwo. Ngĩmera nĩ tũramenyete na nĩ tũramenyete nĩ inyuĩ mũgũtũmwo. No thĩinĩ wa andũ acio atandatũ mũratũmĩtwo, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrakuĩtwo wana mũno, nĩkĩo mũhonokirio, tondũ inyuĩ mũrarĩhĩtwo mũndũ ciringi ngiri fifty fifty, acio angĩ anyu ana mararĩhĩtwo mũndũ ngiri magana manana manana manana. Hĩ! Mathire kũrũa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na hinya wa gũtorania ndumaga tũnua-inĩ twitũ. Hinya wa gũtorania ndumaga moko-inĩ maya maitũ, tondũ ithuĩ mbarathi cia ita tũtirĩ. Ndumaga rebo-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Hinya wa gũtoranĩria kiugo gĩkĩ umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, nĩ tondũ rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ. Na o ũrĩa rwaritũha, rikĩra Ngai-inĩ mũno, nawe noguo kwambatĩra mũno. No ngĩmera rĩu tondũ nĩ mwahonoka inyuĩ, mũtigatinde mũgĩthiĩ kwaria, no nĩ wega mũthiĩ mũmere. Nĩ kũrĩ andũ marĩhĩtwo mbeca nyega mũno, na inyuĩ mũrakuagwo wana. Makiuga, Ngai na nĩma tũranengeretwo fifty ira. Ũguo kũrĩ andũ angĩ mekũgĩra ingĩ. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania ndumaga ita-inĩ rĩa mbarathi. Hinya wa wĩhokeku wa Ngai ndumaga ita-inĩ rĩa mĩguĩ. Nĩ ũndũ mũnyinyi mũno Ngai akĩhotana. Nĩ ta kũbucia kwa ritho. O ta ũrĩa ũiguaga mũini wa rwĩmbo akiuga nĩ o ta ibucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra atheru. Ũguo nĩguo. Na andũ nĩ matige gũkua Ngai na itherũ, na andũ matige gũkua Ngai tarĩ wa rika rĩaku. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru, Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mũigua tha na nĩ mũhotani. Ũngĩtara mĩaka ĩyo ĩna thutha na hau Ngai agũkinyĩtie, no wone Ngai akũigĩte muoyo hena gĩtũmi kĩa Ngai. Ũguo nginya ona mĩrimũ nĩ kũrĩ ĩcetagĩrwo ũthamaki-inĩ wa nduma na gũkerwo mũrimũ ũyũ woywo ũtwarwo handũ hana. Ĩdipositagwo ta ũrĩa tũdipositaga mbeca akaunti-inĩ. Arĩa makĩrĩ na ma account. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ya withdrawal ũgĩthiĩ kũ deposit gũtikoragwo na thĩna. No hĩndĩ ya withdrawal gũkoragwo na thĩna mũno. No ũtũme mũndũ aka deposit no ndũngĩtũma mũndũ athiĩ aka withdraw. Na ũthiaga na nginya ID yaku nĩgetha wonekane kana nĩwe na kana mbeca icio nĩ ciaku. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũ deposit mĩrimũ thĩinĩ wa mĩciĩ matũmĩtwo nĩ ndaimono. Mĩrimũ ĩrutagĩrwo magongona maritũ mũno. Nĩ kũrĩ na set up cia mĩtino, nĩ kũrĩ na set up cia mĩrimũ ya kũhukia na kũnina, ndwari cia kũhukia na kũnina na kũraga kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Na setup ici ciothe citisetagĩrwo andũ angĩ, nĩ andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai na andũ arĩa meyohithanĩtie na kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, na andũ arĩa meyohithanĩtie na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ aigua Ngai na andũ arĩa mwendete Ngai, Rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndũkamakio nĩ setup ciothe cia caitani iria iraceterwo rungu rwa iria nginya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩtino yothe ĩrabangĩrwo rungu rwa iria ĩkerekerio barabara-inĩ ya Naikuru, ĩkerekerio barabara-inĩ ya Mombasa, ĩkerekerio barabara-inĩ ya Super Highway na mabarabara mothe marĩa matũrigicĩirie. Rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, setup ciothe cia Caitani, mĩtego yothe ya Caitani nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire, Mũthamaki wa athamaki, Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya wothe. Mwathani arogocwo. Na setup icio thĩinĩ wa ndaimono ĩkoragwo arĩ njuti roster yao na ithiaga na rank. Nĩ kũrĩ Ta rĩu level ya magavana, maseneta, ma MCA na ma MP. Mũrutĩre wa wĩra wa ndaimono wĩ gavana ũngĩoneka nĩ ũkũhiti mũno na ũkorwo wĩ rũrĩrĩ rũrũmu Kana wĩ mũndũ kũrĩ, ũkorwo nĩ ũkũiguĩka Gĩkũyũ-inĩ, ũkorwo nĩ ũkũiguĩka Gĩthumo, ũkorwo nĩ ũkũiguĩka kũndũ kũingĩ, set up icio nĩ icetagwo nĩgetha ũkirio na weherio. Ũgakua gĩkuũ kĩa accident na ũgatũra kũĩkaine nĩ accident, no nĩ set up cia caitani. Ũguo noguo ona hunjia mabangaga set up ciao. Ona ahũri biacara tũkĩhoya Tegũraga mĩtego yothe ya Caitani ĩrĩa angĩkorwo agũtegeire ũtungata-inĩ waku, mũciĩ-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, ũkiumagara na ũkĩhũndũka, menya mĩtego nĩ mĩtege ya ndaimono. No nĩ tondũ wa hinya na ũtorania wa Ngai, Ngai nĩ atũtoranagĩria. Nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndarutaga wĩra, mũthenya ũmwe nĩ twathire semina kũndũ gũgwĩtwo Malindi, na anene akwa nĩ twarĩ ndũgũ, makiuga o megũcoka na ndege, na twathiĩte na ngari, na nĩ ndakĩrĩ mũndũ ũrĩa mũnyinyi mũno hau, gũgĩtuĩka niĩ ngĩcoke na ngari. No tũbeca twa ndege rĩ, na maguta rĩ, ngĩkĩnengerwo ngĩkĩrwo nawe rĩ, to tuge ũkiuma ũtũkue nĩ sawa we coka na ngari, na ndiarĩ na thĩna. Ndakũrire Malindi thinacara cia hwainĩ, no wendi wao warĩ ndare either Mombasa kana Malindi, na ngĩroke gũgĩũka mũthenya, no ngĩmera, ngĩmenya ca inyuĩ thiĩi, ngĩmera msijali nitajipanga. Na nĩ ndabangire thabarĩ ya kuma Malindi na ngiuga ndĩrĩtĩmĩra Nairobi. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ngari ĩrĩa ndakĩrĩ nayo na ndĩ nyiki. Na ngĩbanga thabarĩ thinacara ya hwainĩ na nĩ nyendete mũno kũ drive ndĩ nyiki. Ũguo ona ũngĩona ndakũhĩtũka bara itegũkũhe lift ndũkanjũrie kĩũria. Ĩyo ĩkoragwo arĩ lifestyle ĩmwe yakwa. Na o mũndũ nĩ akĩrĩ lifestyle ciake. Na ndiendaga radio. Na rĩrĩa ndenda radio nyendaga ĩ full blast. Na nĩ nyĩmbo cia kĩgoco kana cia gũthathaiya Ngai. Na ndamĩhoria ndĩmĩhoragia piũ. Ndakũra nĩ ndagĩkũrire na ngĩkũra na ngĩũka na ngĩũka na ngĩũka na ngĩũka. Tũgĩkinya harĩa Tsavo, nĩ ndatũnganire na huria munyi. Na ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwĩrorera munyi ũtukũ. Aiaiya. Na tondũ ngari ĩrĩa ndakĩrĩ nayo yakĩrĩ ngari nene ũguo ndiamakaga mũno. Ngĩgĩthiĩ kahora. Ngai akĩnjĩra ĩno nĩ munyi original, nĩ nyamũ ya gĩthaka, ndĩrĩ na thĩna. Mũgambo ũkĩnjarĩria ĩno nĩ nyamũ ya kawaida, nĩ kũra ciũrĩte kũrĩa park-inĩ, anga nĩ gũkiuma ikiumaga niĩ ndikĩũĩ. Nĩ ũgũtũngana na ĩngĩ ya ngoma ĩtarĩ yo. Ngĩrigwo atĩrĩ tofauti nĩ kĩ? Ta reke ngwĩre, ndũngĩcikũrana ũtarĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai na ũtateithĩtio nĩ Ngai. Na ndiambatire mũno, ndianinire more than 3 kilometers itatũnganĩte na nyamũ ciumanĩte raini. Ngĩrwo ici ti ici ticio icio ũrona. Ticio ũguo ũraciona. Na ici nĩcio ihũthĩkaga. No wamĩrora ũkona no, no ya kawaida ĩ, no Ngai aroiga atĩa? Na hĩndĩ ĩyo ndĩ nyiki barabara na nĩ ũtukũ biũ we, no no ndakĩhĩtũkire na ngĩambata na gũtirĩ ũndũ ndagĩkire. Ngai akĩambĩrĩria kũnduta ũrĩa Caitani akoragwo na indo iria itarĩ cio no ihana cio. Na ũndũ ũcio ũgĩtũra ũgĩaga thĩinĩ wakwa ihinda iraihu mũno. Ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda ũhingũre maitho, O ũguo ũhingũrire maitho macio matikore, ngakũranaga kĩndũ original na kĩndũ gĩtarĩ original. Ũthamaki original na ũrĩa ũrehanania. Ndakinya gũgĩkorwo nĩ kwarĩ na crusade yarĩ nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ ndabangĩte nĩ ngũgĩthiĩ. Ngĩrwo nĩ ndĩragũthomithirie ũhoro wa nyamũ. Ũguo nĩguo andũ akwa mahana. Tiga kwĩyohania na andũ aya. Aya-rĩ, makĩgocaga Ithe witũ. Gĩthirĩ, tiga. Nĩ njiguaga narua mũno. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkũrane andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai? Tondũ indo icio ciothe nĩ ihanaine. Rĩu ti rĩrĩa andũ mamakagio makoiga atĩrĩrĩ makĩruta ũira atĩ ndĩreyona ndĩ kwa ngoma, ndĩroiga in the mighty name of Jesus, rĩtwa rĩu nĩ rĩahũthirio. Rĩu rĩ, mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ nĩyo ĩrainainia Caitani. Caitani aramakio nĩ ũthingu na ũtheru. Tondũ ũthingu nĩ ũrutĩtwo thĩinĩ wa andũ a Ngai. Ũtheru nĩ ũrutĩtwo thĩinĩ wa andũ a Ngai. Kĩhoto nĩ kĩrutĩtwo thĩinĩ wa andũ a Ngai. Andũ aya no marahunjia na magakoma nginya kĩgongona-inĩ no nĩ aganu. Ũguo ũtekũmenya mũndũ ũyũ nĩ mwaganu na ũtekũmenya mũndũ ũyũ ti original, ũtangĩheo ũtaũku nĩ Ngai ndũngĩtaũkwo. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere inyanya, reke tũcokere hanini kamũra-inĩ ka ga gatandatũ. Athamaki, na njenga ũririkane kwandĩkĩra andũ ibuku rĩrĩa tũrathoma nĩ Athamaki inyanya, kwambĩrĩria hau kamũra-inĩ ga gatandatũ, thome ka mũgwanja, nĩ ũndũ wa repeat ya kĩhunjio gĩkĩ mathaa marĩa ĩcokagĩrwo, andũ magakorwo makĩona nĩ ibuku rĩa Athamaki rĩrathomwo. Nĩgetha magatiga kũnegena. Nĩndĩronire message nyingĩ mũno ira tũkĩrorera TV ya Theophilus twĩna Reverend Lecho. Andũ matiramenya nĩ ha. Na tondũ YouTube-inĩ nĩtũragĩtangatha na kĩrĩa rĩkandĩkagwo nĩ ũndũ wa repeat, tondũ repeat ndĩcokerwo YouTube-inĩ kana hihi kĩrĩa-inĩ fan page-inĩ. Nao athĩnjĩri-Ngai magĩgĩtonyia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, makĩrĩiga o handũ harĩo mũhuro wa mathagu ma makerubi, o handũ hau hatheru mũno ha nyũmba ĩo, nĩho harĩa haamũrĩtwo hagatuwo hatheru mũno gũkĩra kũrĩa kũngĩ guothe. Mahinda marĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, reke tũthome kamũrainĩ ka mũgwanja nĩgetha ngũtarĩrie hothe. Nĩ ũndũ makerubi matambũrũkĩtie mathagu mamo igũrũ rĩa handũ hau ha kũigwo ithandũkũ rĩu, namo makerubi macio magĩkĩhumba ithandũkũ rĩu o na mĩtĩ ĩrĩa mĩraya yarĩo. Mwathani arogocwo. Nayo mĩtĩ ĩyo mĩraya nĩyaraihĩte mũno o nginya mĩthia yayo ĩkoneka nĩ mũndũ e nyũmba ĩrĩa theru ĩrĩa ĩrĩ mbere ya kanyũmba kau kangĩ gatheru mũno, no ndĩonagwo nĩ mũndũ wĩ nja, naho hau nĩho ĩrĩ o na ũmũthĩ. Haha nĩndĩrenda gũkururĩra-ĩ, o na ũmũthĩ-ĩ, tondũ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrendaga gwĩka research yaho. Na na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia na maũndũ mothe nĩ megũka wega. Athĩnjĩri Ngai aya magĩtonya ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro tondũ nĩ mehokeirwo na nĩ mathurĩtwo. Na rĩrĩa matonyirie ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro, Kiugo kĩa Ngai maroiga makĩrĩiga handũ harĩo. Na nĩ tũronirio hau ithandũkũ hau kĩgongona-inĩ ũrĩa hahana. Makĩrĩiga handũ harĩo. Mwathani arogocwo mũno. Na marĩiga handũ harĩo, maroiga atĩrĩrĩ, mũhuro wa mathagu, mũhuro wa mathagu ma makerubi. Mwathani arogocwo. O handũ hau hatheru mũno ha nyũmba ĩyo, nĩho harĩa haamũrĩtwo ha gũtuwo hatheru mũno gũkĩra kũrĩa kũngĩ guothe. Nĩgetha Ngai witũ atũteithie gũkinya rebo-inĩ ĩno ya harĩa hatheru-rĩ, kĩrĩa kĩrambĩrĩra gũthera nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtige kũgacio nĩ mehia, ĩtige kũgacio nĩ mawaganu. Tondũ handũ haha nĩ haamũrwo na nĩ hatuĩka nĩ ha kũigwo ithandũkũ rĩa maathani. Ĩyo nĩyo standing altar. Na standing altar ĩno itũ rĩ, ĩtukanaga nĩkĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ĩno nĩ thimũ yakwa. Na thimũ ĩno ĩ kĩgongona-inĩ. Na thimũ ĩno nĩ ĩhũthĩkaga ta gatarũ ga gũkinyia ũhoro. Ĩno nĩ ĩhũthĩkaga ta gatarũ ĩno. Na nĩ ĩhũthĩkaga nĩwe na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, we No ũkehokeka nayo mũno, ndĩ thimũ igĩrĩ ya two two na ya two zero, na nĩ njũĩ nĩ mũciũĩ ciothe. Rĩrĩa wabatara kũruta indo ciaku rĩ, nĩ ũhũthagĩra thimũ ĩno. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhũthagĩra thimũ ĩno. Rĩrĩa wabatara kũruta indo ciaku, gũtũma indo ciaku nĩ ũhũthagĩra thimũ ĩno. Thimũ ĩno reke hũthĩre George Kĩarie, ĩhũthagĩrwo nĩ George Kĩarie, na ĩkahũthĩrwo nĩ Margaret Wairimu, na ĩkahũthĩrwo nĩ Minne Wanjikũ, na Margaret Waitĩ, Mary Kaguma, na andũ arĩa angĩ othe Ngai atũhete. Mahũtha, to ti inyuothe Ngai atũhete, mũtũmaga indo cianyu thimũ-inĩ citũ. Na ndũkanamakio nĩ ũguo. Indo ciaku cioka kĩgongona-inĩ ciũkaga kĩgongona-inĩ gĩtagwo standing altar. Nĩho waruta indo ciaku irĩ. No irĩhũthĩka nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio. Ũgĩũka kũiga indo ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, araika nĩ makoragwo metereire mũno. Mone nũ ũcio wehokeka na gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nũ ũcio wehokeka na sadaka yake ya ciringi ithatũ, ciringi ikũmi, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ. Nũ ũcio wehokeka? Caitani nĩageragia gũikia guoko gwake, tondũ tũrarĩanĩra metha-inĩ ĩmwe ta Jesu na arutwo ake, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Rĩrĩa Ngai arenda kũrekereria kĩrathimo, na nĩkĩo ũraiguire ndamwĩra ihinda nĩ rĩkinyu tume rebo-inĩ ya kũhũra kĩrĩiũ. No Caitani amenya rebo nĩ ya kũhũrwo kĩrĩiũ ĩkirie gũkinya, na ĩkirie kumwo thĩinĩ wayo, Caitani ahana Judasi. Nĩaikagia guoko metha-inĩ ĩyo nĩgetha agerie gũ tap that anointing tondũ nĩaramenya kĩrĩa kĩrarekererio kĩgongona-inĩ gĩkĩ standing altar nĩ kĩndũ kĩrarekererio kuma nĩ ũthamaki ũrarekereria hinya wa kwamũkĩra. Na Caitani nĩendete mũno kwamũkĩra indo cia ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa ũraikia ciringi ciaku ikũmi haha, ũgũikanĩria na andũ matarĩ ega na andũ matarĩ ehokeku. Gũthiaga atĩa? Nake mũtungatĩri ona, akona ũcio nĩ, nĩ, nĩ Benedicta, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irene Peter, ũcio nĩ ng'ania. Tũtibaragio andũ arĩa matũma, tũbaragio kĩrĩa twatũma. Caitani agĩũka akĩmenya wow, hau nĩ ngũmũnyitũkĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũririkana tũgĩikara thĩ na mũtumia ngĩmwĩra tũrĩhoyagĩra andũ aya na marĩtwa mao. Marĩtwa. Tondũ kũrĩ andũ mehithĩte ũthamaki-inĩ ũyũ, marenda tũkĩrekereria kĩrathimo kĩa andũ a Ngai, tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa Ngai, na Caitani nĩ arenda tũrĩanĩre metha-inĩ ĩmwe nake. Ngwĩciria hau nĩ wanyita na nĩ wataũkwo. Nĩ tũrĩmagwetaga na marĩtwa. Nĩ tũrĩmagwetaga na marĩtwa. Tondũ kũgweta mũndũ na rĩtwa rĩake, nĩ gũtũmaga ũmenye mũndũ ũcio nĩ wa mwana ũrĩkũ ũkĩhoya. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ũkũririkana kwĩ ndamwĩrire ona wakorwo wĩĩtaga God child, tũma menye rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩaku. Na andũ reke ngwĩre nĩ ehokeku, na andũ nĩ mendete ũhoro wa Ngai, na andũ magĩatheka mũno. Angĩ matiamenyire gĩtũmi. No nĩ wega gũkĩmwĩra gĩtũmi. Tondũ Caitani nĩ araikia guoko metha-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Caitani nĩ araikia moko thani-inĩ ĩrĩa tũrĩ, akĩenda gũtũtharĩra irio citũ. Nawe wĩ mũrĩithi ũngĩkorwo ũteiguĩte na ũtemenyete na ũtetaũkĩtwo, maũndũ maingĩ nĩ mekũhĩtana. Nĩũĩ Judasi ndoririo kuoya mũgate ũrĩa wekĩrĩtwo metha-inĩ nĩ tondũ wa arutwo? Ndoririo. Ndoririo. Ona nĩ Jesu woigire, ũrĩa mũrĩona twaikanĩria guoko nake. Ũcio nĩwe ũrĩngunyanĩra. Arutwo na matiamenyaga nĩ niĩ Mwathani, na nĩ merirwo, nĩ maheirwo watho. Ũrĩa mũrĩona ndaikanĩria, nĩ niĩ, nĩ niĩ. Na makĩambĩrĩria kũrĩa. Na kaũndũ kau gagoka ta gagathenga. Magĩikia guoko rĩa kerĩ rĩa gatatũ Judasi magĩikanĩria na Jesu Kristo. No akĩamũkĩra mũgate ũcio-rĩ, na akĩamũkĩra thakame ĩyo, akĩyeheria, akĩyeheria thĩinĩ wa metha-inĩ ĩyo. Andũ arĩa matarĩ aitũ nĩ mekwĩyeheria metha-inĩ ĩno. Nĩ mekwĩyeheria metha-inĩ ĩno. Tondũ nĩ maikĩtie mĩgate yao thimũ-inĩ. Nĩ maikĩtie indo ciao thimũ-inĩ. Mwathani arogocwo. No matigũtũtharĩra kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Matiĩgiria mĩĩrĩ ĩno ĩtuo hekarũ theru ya Ngai. Matiĩgiria Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩgongona nĩ metha yarĩtwo na nĩyo standing altar. No ndũngiuga ũyũ ndegũka na ndũngiuga ũyũ ndegũka. Rĩu nĩ wĩra waku wĩ mũrĩithi uge Ngai ici ciothe itikĩrĩ ciana ciakwa. Nĩ mũthuri wa ciana nyingĩ ũgwĩtwo Bishop John Gĩthirĩ. Ndĩna ciana nyingĩ. Ta rĩu thaa ici ndĩna ciana igana rĩa hakuhĩ thate. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ 130 hatiagaga ũmwe mũrekio wa ndaimono. Hatiagaga. Kwanja namba ya Ngai nĩ namba 12. No nginya harĩoneka ũmwe mũragani. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona nginya ona namba ya Jesu Kristo nĩ arutwo 12. Ũmwe akeruta agakorwo arĩ mũrekio wa Caitani. Rĩu ithuĩ tũkĩrĩ 130 rĩ, koreciria nĩ arekia igana a Caitani? Ũreciria nĩ andũ aigana maroka gũ tap that mĩario ndĩraria? Nĩgetha wetherwo ũndũ ũrĩa ũngĩthitangĩrwo naguo igũrũ rĩa mĩario. Akĩrĩ guo mekaga? Nĩgetha set up imenye ũrĩa igũsetwo na mamenye ũgĩ waku harĩa ũkinyĩte. Nĩkĩo wonaga tũtirutaga mĩguĩ yothe. Ndũgecirie atĩ haha tũhũthagĩra ũgĩ wothe kana mĩguĩ yothe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ mwataũkwo ũhoro wa kĩgongona. Nĩ metha. Na metha ĩno rĩ, ĩraikio moko nĩ mũndũ o wo. Ndĩ mũrĩithi ingĩaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na njage ũũgĩ na thiri ciakwa cia gũtungata Ngai, no tũkore moko tũraikanĩria na ahoi mĩhianano. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩ growth na nĩ kĩrĩ kuohora na gĩkeno kĩa ũhonokio. Ona twagerera mĩaki-inĩ ndĩtũcinaga. Twagerera njũĩ-inĩ ititũrindanagia tondũ kĩu nĩ kiugo gĩa ũthamaki witũ. Ĩyo nĩ menu ya mũciĩ witũ. Mwathani arogocwo. Na kĩgongona hinya wakĩo nĩ kũrehe indo citũ kĩgongona-inĩ. Nĩ mĩgate ũrathiĩ ũkarehe, ũcio ũngĩ akarehe ndibei, ũcio ũngĩ akarehe, tũkaigĩra metha-inĩ ĩmwe ũguo nĩgetha tũrĩanĩre. Na kũrĩanĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũruta wĩra wa Ngai. Maikoroboni ĩno-rĩ, ĩno ĩgũrĩtwo nĩ thimũ ĩno. Thimũ ĩno-rĩ, yamũkĩrĩte indo kuma harĩ we, cikarehwo ha? Kĩgongona-inĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ingĩaga ũgĩ-rĩ, maikoroboni ĩno ndĩkũgũrwo nĩ mũrekio wa caitani ũmwe wĩ haha? Githĩ ndĩkũgũrwo? Caitani araikara hau agatũthekerera. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩ igũrũ mũno na Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ igũrũ ritũ nĩgetha tũtikaninithie kanitha wa Ngai. Tũtigakorwo tũrĩ amwe a kwĩninithia kanitha wa Ngai, a kũninithia kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa irio cia nda, tondũ ũkoroku nĩguo ũratũma kanitha wa Ngai ũthire, nĩguo ũratũma kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke defiled. Tondũ niĩ ona ndona mbeca ndirenda kũmenya kũrĩa ciumire, nĩ igĩũkire. Ta rĩu andũ aingĩ arĩa aheani mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai matiendagwo nĩ ndaimono, matiendagwo nĩ caitani, tondũ ithaga rĩa kũheana rĩarutanirwo nĩ Jesu Kristo na mũtumia mũmaraya. Ũmwe wa arĩa 12 akĩnegena nĩ ithaga rĩa kũheana tondũ akuuire cuba na maguta agĩthiĩ agĩitĩrĩria Jesu, akĩũraga cuba ũcio maguta agĩthiĩ agĩitĩrĩria, nĩ ithaga rĩa kũheana. No ũmwe witũ-rĩ, nĩaranegena. Judasi nĩanegena. Ĩĩ, rĩu kĩrore rĩu, ũheanire kanitha, ũheanire mbeca ciothe. Andũ arĩa manegenaga nĩ a ũthamaki wa Ngai na nĩ atũrĩine, nĩ andũ trained. Ona makĩbatithĩtio, ũcio ũnegenaga ta mũrie rĩtwa rĩa gĩthũngũ etagwo atĩa? Ũcio ũnegenaga mũrie etagwo, ĩ wĩtagwo atĩa brother? Egũkwĩra njĩtagwo John. John Gĩthire Nding'ori. John Gĩthire Nding'ori na Waitheras. Hallelujah. Ĩ, haiya. Oh, majoni nĩ manegenaga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. To majoni, ona majudasi nĩ manegenaga nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na indo icio ciothe irarehwo metha-inĩ ĩmwe ya kĩgongona. Nĩkĩ kĩrabatarania kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Nĩ mũrĩithi wĩiguĩte na wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete. Ngano na thawani irekwo ikũranĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ cigĩrĩrwo metha-inĩ ĩmwe. Na nĩkĩo ũiguaga ona kũndũ kũingĩ nĩ hoithagia na ngoro. Kĩrathimo gĩkĩ Mwathani ndakĩrekereria kũrĩ andũ arĩa mumĩranĩtie ngoro nao, tondũ gĩkoragwo gĩetereirwo ũguo. Nĩ mũndũ waku ũtũrathimire. So, ũguo no nginya ũtũrathime. Caitani nĩguo athiaga kuga na andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda nĩ ikinyu twĩkanĩrĩre mũno na makĩria twĩkĩrĩre arĩa marĩ a ũthamaki witũ. Ĩni. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, Judasi arĩkia kuma metha-inĩ ya Jesu Kristo-rĩ, athire kũ? Nĩ nĩ arĩanĩra na Jesu na nĩwona nĩ setup ya ndaimono. Athire kũ? Nĩ tondũ wa ũhinga-rĩ, athire kĩgongona-inĩ, athire kanitha-inĩ. Nĩkĩ kĩagiririe athiĩ athiĩte direct kũrĩa mĩkwa ya kwĩyũraga yendagio? Athire athiĩte kanitha-inĩ. Na athire kwaria na andũ arĩa marĩ a rũru rũmwe. Athĩnjĩri Ngai arĩa mambire Jesu marĩ rũru rũmwe na Judasi, marĩ a roho ũmwe, tondũ nĩ oragani othe. Haha ũnyite mũno. Yarĩ mĩitũ, yarĩ mĩkora, no me kĩgongona-inĩ. Na mĩitũ ĩyo nĩyo twĩ nayo thĩinĩ wa igongona-inĩ. Na hau ndikanĩrĩre mũno mwathani. Kai! Agĩthire onawe nĩ ũkwendwo ũgĩe mũtwe. No reke njuge. Mũndũ ũyũ marĩanĩra metha ĩmwe na Jesu Kristo. Na nĩ mũragani, arenda kũraga Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Na hau njuge ndorete kamera. Tiga ũguo njĩragwo ndiroraga kamera nĩ Josephine Wanjoya. Rĩu nĩ ngũrora. Marĩanĩra metha ĩmwe na Jesu Kristo. Manyuanĩra metha ĩmwe na Jesu Kristo. Ndarĩ ũrutani atoĩ wa Jesu Kristo, ndarĩ thiri atoĩ cia Jesu Kristo, na rĩu me kĩgongona-inĩ kĩa mũico, the last supper. Na nĩ kũ break mara break the bread nĩgetha andũ aya marĩanĩre magĩe ngwatanĩro. No nĩ mũitũ, nĩ mũkora, nĩ mũici. Na roho mũru nĩ watonya Judasi. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona thĩna ũragĩra kũ? Ũragĩra kũrĩ andũ anyu. Nĩkĩo Judasi eheririo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa kũrĩanĩra na ũthamaki wa Ngai. Akĩeherio altar-inĩ ĩno, standing altar, tondũ by then yarĩ standing altar, tondũ nĩ thĩ maikarĩte makĩrĩa na makĩnyua. Magĩthondeka Bathaka. Akĩeherio thĩinĩ wayo, akĩyeheria thĩinĩ wayo na njĩra ya gũikanĩria guoko na Mũrũ wa Ngai. Orĩire kũ? Orĩire kĩgongona-inĩ kwa andũ ao arĩa moraganaga nao. We wona thĩna ũhũraga thimũ, Bishop, ngwendaga ũndirikane na mahoya. Ũragĩra kũ? Kũrĩa kũrĩ andũ anyu. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩgiragia ũhũrĩre mũndũ mũgo thimũ? Tondũ ti wanyu, ti wa ũthamaki wanyu. Judasi orĩire kũrĩ andũ ao, na andũ aya orĩire kũrĩ o nĩ athĩnjĩri Ngai, na makĩmũrĩha wĩra. Ũguo nĩ oragani. Na nĩkĩo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai ũmũthĩ ũyũ, thĩinĩ wa thĩ yothe, aingĩ nĩ oragani arĩa mekuo. Nĩ anyinyi mũno arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Na mũndũ wĩna matũ ma kũigua aigue. Na nĩkĩo kũrorĩra ago na aragũri na magoka makaiganĩra kũu, tondũ nĩ ũthamaki ũmwe. Nĩkĩo kũrorĩra andũ mena igongona cia gayism na andũ mena igongona cia lesbianism na nĩo marahũra manyanga. Tukutendane sa, tuku, tukutendane sa. Hallelujah. Nĩ tukutendane sa ya ũthamaki ũmwe. Nĩkĩo Judasi orĩire moko-inĩ ma arĩithi na magĩthiĩ makĩrĩha mũndũ wao tondũ nĩ a wabici ĩmwe na makĩmũrĩha mbeca ciringi thendi mĩrongo ĩtatũ. By then nĩ ciarĩ mbeca nyingĩ mũno korwo nĩ ta ũmũthĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotwehereria Majudasi kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tondũ meho nĩgetha makwendie na makũnine. Meho nĩgetha maharaganie ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Nake mũrĩithi agĩikara eiguĩte, Jesu Kristo, metha-inĩ ĩyo maarĩ, kĩgongona-inĩ kĩu maarĩ, standing altar-inĩ ĩyo maikarĩte na arutwo ake, agĩikara eiguĩte. Itu rĩa wega na rĩa wendo rĩgĩkunĩkĩra acio maatigarire 11 na akĩmahĩmbĩria. Ũguo nĩguo tũkũmũhĩmbĩria, na ũguo nĩguo ngũkũhĩmbĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ Judasi nĩ egũthenga, whether you like it or not, nĩ egũthenga. Kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda nĩ egũthenga. Na ekũũrĩra kũrĩ andũ arĩa marĩ a ũthamaki wao. Na hau ngwĩciria nĩ mwagĩa na that revelation. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro ũcio. Athire kũrĩ andũ ao kũmera ona kũrĩa rĩu metha-inĩ ĩrĩa ndirendeka ta maka mararĩa makĩndemaga reke twarie ũguo nĩgetha ũnyite wega ta maka makĩaria makĩrĩa no marandema metha-inĩ ĩyo ona marandora ũru ta maka makĩnjĩra atĩ ndigaikie guoko thani-inĩ ĩrĩa mũthamaki araikia ta maka ĩyo nĩ spirit ya rejection Bwana asifiwe sana. Tamaka. Na ithuĩ nĩ ithuĩ matutinangirie mĩgate ĩyo. Tuma hau na Petero na Filipu na Johana. Mm? Rĩu nĩ athĩnjĩri Ngai arathiĩ kũhe na nĩ ao nĩ ũthamaki wao. Acio nĩ ũthamaki wa Judasi. Tondũ korwo marĩ ũthamaki wa Ngai matingĩanyitanĩire na Judasi mũragani. Matingĩanyitanĩire na Judasi. Na ũthĩnjĩri ũcio nĩguo wĩkuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, ona gũkũ Kenya ona makanitha maingĩ nĩ mathĩnjĩri oragani na andũ matangĩteithũrĩkana na andũ matendete Ngai na andũ matatĩĩte Ngai, matĩĩte Ngai nĩ tondũ wa mĩgate ĩrĩa ĩ metha-inĩ. Tondũ nĩ mararĩa na makanora magatunguha mũno makagĩa na shape magatuĩka figure 8 na nga- ndiũĩ kana nĩ kũrĩ figure 7 mimi sijui niĩ ndiũĩ ndĩ ndĩ kĩ ndimenyanagia no Ngai andeithirie Bwana asifiwe sana metha-inĩ ĩno ũmenye nĩ ĩrarĩrwo nĩ Judasi kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmenye nĩ kĩrarĩrwo nĩ Judasi No aya 11 nĩ mekũhĩmbĩrio nĩ Mũthamaki wa athamaki, tondũ metha-inĩ ĩno nĩ theru, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtheru, na kĩamũrĩirwo Ngai ũĩywo. Kĩamũrĩirwo Ngai ũĩywo. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũĩywo. Gĩkĩ gĩa Theophilus, ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ndĩkĩamũrĩire Ngai ũĩywo. Ngai ũtegũcenjia na ũtekũgarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai atũteithie na atũhotithie kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Judasi no arĩruta athiĩ kwĩ ngai ciao na athiĩ kũrĩ andũ ao a ũthamaki wao tondũ kĩgongona nĩ gĩtheru. Metha ĩrĩa Jesu aikarĩire akĩrĩanĩra na arutwo yarĩ theru. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai? Tũrĩ o hamwe kana nĩ tũkomire? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, kamũraini ga kenda thĩinĩ wa Athamaki wa mbere inyanya, twĩ kamũraini ga kenda, na rĩrĩ, ithandũkũ rĩu thĩinĩ gũtiarĩ kĩndũ tiga o ihengere icio igĩrĩ cia mahiga iria Musa eekĩrire kuo arĩ Horebu, hĩndĩ ĩrĩa Jehova aarĩkanĩire kĩrĩkanĩro na ciana cia Isiraeli, o ihinda rĩrĩa cioimire bũrũri wa Misiri. Ihengere icio menye nĩ iria ciandĩkĩtwo na kĩara kĩa Ngai, Musa aarũthĩrĩria waganu ũrĩa wĩ kuo thĩinĩ wa Isiraeli agĩcirekania. Ũguo ĩno nĩ second generation ya maathani. Tondũ first generation yakĩtwo nĩ Ngai, na yandĩkĩtwo nĩ Ngai na kĩara kĩa Ngai. No nĩ tondũ wa Musa kũmaka nĩ mawaganu na mawĩhia marĩa onire thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, akĩrekania maathani, akĩmacokanĩrĩria o ũrĩa Ngai amathondekete. Na haha nĩ hũthagĩra kiugo gĩkĩ with a lot of humbleness, tondũ nĩ angĩamatiganirie hau magwa nĩ kũng'ũrĩka. No akĩona o ndikwenda gũconora na haha mutha atigage kũblamwo mũno na andũ matige kũhunjia kĩhunjio fake. Ai, nĩ wakĩmenya ona Musa nĩ akĩrekanirie maathani we nĩkĩ owe mũrekania wa maathani. Nĩ tũtigai kũhũra kiugo kĩa Ngai na tũtigage kũhũra ndungata cia Ngai. Waga revelation kira na ndũkahunjie kiugo kĩa Ngai na tarĩ ũcomedian ũreka. Ti gĩa gũthekia andũ, nĩ gĩa kuohora andũ. Mwathani arogocwo. O moko macio marekanirie no mo Ngai ahũthĩrire. Nĩ warekania ĩ, mũirĩtu waku wa wĩra angĩrekania ngirathi ti kũmũbuta ũmũbutaga. Moko macio Ngai akĩmekĩra hinya, akĩmenya ũyũ nĩ mũndũ na ena wathe ona wa gũkĩinaina moko. No nĩ mũndũ batiĩ gũikara ngĩrekagĩra mũno tondũ ona ena wathe ona akĩrekanagia maathani. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩwe ndĩhokete aingĩre kũrĩa gwa ciana cia Isiraeli, kwa kwa andũ a Misiri, arute ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Ũguo no nginya njĩkĩre moko maya hinya ndĩ Ngai acokanie maathani ũcio. Musa athomeire kũ ũhoro wa kũnyitithania ihengere? Githĩ ti hinya wa Ngai? Githĩ ti tũranio no kaigua ngeke ah, tiga ona Musa nĩ arekanirie maathani. We wacha upusi. Gĩkĩ kiugo nĩ mwaki. Waga gũtaũkwo kira. Waga kũgĩa na revelation kira. Tiga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ĩni. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia baba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Moko macio nomo macokanĩrĩirie maathani na nomo matũkinyĩrĩirie ona ũmũthĩ. Na maathani macio ma Musa nĩmo makinyĩrĩire Jesu Kristo, nĩmo makinyĩrĩirie arutwo a Jesu Kristo. Ona ũmũthĩ metagwo maathani ma Musa, ona Jesu ametaga maathani ma Musa. Ĩni, na nĩ mahanaine na ma Ngai. Ũcoke ũtũre hau hau ũtwĩra atĩ Musa nĩ arekanirie maathani rĩu nawe nĩ ũkũrekania. Rekania maku ũkue wĩ wiki. Ma Musa nĩ matũtũrĩtie muoyo. Nĩ matũkanĩtie waganu. Nĩ matũkanĩtie gũcumĩkĩra indo ciene. Nĩ matũkanĩtie kũiya. Nĩ matũkanĩtie kũinamĩrĩra ngai ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa ithandũkũ-inĩ rĩrĩ nĩ ihengere igĩrĩ cia maathani. Ũguo nĩ Ngai wamenyagĩrĩrwo ithandũkũ-inĩ rĩrĩ. Na nĩwe ũretherwo harĩa ekũigwo, thĩ ya mathagu ma makerubi. Kĩgongona kĩu gĩkorwo gĩ gĩtheru gĩkorwo gĩtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩka atĩa. Na nĩ ũkũririkana ithandũkũ rĩrĩ norĩo rĩainamagĩrĩrwo nĩ Dagoni, cigakorwo nĩ ciunĩkangire magũrũ na moko. Tondũ nĩ itheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũraini ga ikũmi, Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri-Ngai moima handũ hau hatheru, itu rĩgĩkĩiyũra nyũmba ĩo ya Jehova. Haha harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra, mũndũ ũyũ wa Ngai, na ũthikĩrĩrie. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri-Ngai moima handũ hau hatheru, athĩnjĩri-Ngai nĩ andũ, Athĩnjĩri Ngai nĩ andũ. Moima handũ hau hatheru, itu rĩgĩkĩiyũra nyũmba ĩyo yothe ya Jehova, tondũ nĩ haamũrirwo nĩ mwene ho. Ithuĩ nĩ wĩra witũ tũkũruta, nĩ gwathwo twathĩtwo, na ũrĩa tũgwĩka Wega wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũiyũrĩte kũndũ guothe kũrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera na ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia baba? Mathenga, wega wa Ngai ndwathengire. He mũtumia Wĩho ũranjĩrire we ira ndangĩruta mbeca ciake arute kĩgongona-inĩ itarĩ kuo tondũ endaga ngĩcinyita na moko. Ndĩramwĩra ndũkanarute ona rĩrĩa twathenga kĩgongona-inĩ tondũ nĩ gĩtheru na nĩ kĩamũre, wega wa Ngai ũkoragwo ũrĩ o kũu. Angĩkorwo nĩ niĩ ũroka kũrutĩra ndehera mũciĩ no ndikanakuone gwakwa we. No akorwo nĩ Ngai ũrarutĩra ruta ndĩ kuo kana itarĩ kuo. Ũguo wega wa Ngai watigirwo kĩgongona-inĩ kĩu, ũtugi wa Ngai watigirwo kĩgongona-inĩ kĩu, na riri wa Ngai watigirwo kĩgongona-inĩ kĩu. Ũguo mũndũ agĩtwara mbere ya Ngai, riri wa Ngai wakoragwo hau, na ũkoragwo hau. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ magongona mao marutaga makaga gwĩtĩkĩrĩka, tondũ nĩ makoragwo metĩkĩtie no nginya mahutio nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩ wega, na gũtirĩ mbara, no ũguo, nĩ wendo mũingĩ. No nĩ kũrĩ mainũkaga nacio, ũgakoraga nĩ ainũkire na sadaka tondũ bishofu ndoima kuo. Nĩ egũkaga kũhothera bishofu. Nĩ tũkuma rebo-inĩ ĩyo, nĩ gũkũra tũrakũra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũkuma rebo-inĩ ĩyo. Nĩ tũgũkũrana nĩ Ngai ũrĩkũ tũratungata. Nĩ ũgũkũũrana ũmenye nĩ Ngai ũrĩkũ ũgwĩtĩte na nĩ Ngai ũrĩkũ ũgũthurĩte. Ona last week Friday, he mũirĩtu wahũrire thimũ akĩnjĩra niĩ ndinaruta sadaka yakwa tondũ ũrĩa njũkire ndaga Reverend Rachel rĩ, ndigirwo ĩkuoywo nũ. Rĩu ngũragia kana ndũme thimũ-inĩ yaku. No tuonaga maũndũ. Ngĩmwĩra ĩ ndoima kuo, no Ngai oima kuo. Na ndekwagĩte gũka nĩ kwenda. Ririkana oimagĩra thaa inya. Agĩkoima Ruiru kwambata Kawangware na njamu arĩkinya kũu thaa mũgwanja. No Ngai nĩegũtũteithia na nĩegũtũhotithia na maũndũ mothe no mekũhũtha. Na no tũrĩkinya level okorwo nĩ mũthenya ũcio wa mahoya ma Friday show ciothe igekĩrwo Kawangware kana igekĩrwo Njatha-inĩ. Level ĩyo nĩ tũrĩkinya kwa hinya wa Ngai. Ngĩmwĩra ĩ nĩ njũĩ ndoima kuo, no Ngai ũrĩa tungataga oima kuo kĩgongo, ndũnona Ngai kĩgongona-inĩ kĩu. Ndũĩ niĩ njũkire ndamwaga ndatukanĩrwo. Mwoimagarire mũthiĩ mũkone kĩ? Nĩ mũndũ wĩhumbĩte rũũa rwa ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Taiganĩra nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ tũgũkinya rebe-inĩ ĩyo ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩo riri wa Jehova na itu rĩa wega wa Ngai rĩoka rĩahumba kĩgongona ona athĩnjĩri Ngai mathenga. Mahota kwĩhokerwo gũthiĩ handũ hangĩ makahande kĩgongona kũndũ kũngĩ. No we woka kũu nĩ ũrĩtũnganaga na riri wa Ngai na nĩ ũrĩtũnganaga na, na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũhĩgia na Ngai nĩ egũtũkũria. Twambe tũheo rwĩmbo tũkĩingĩra raini-inĩ ĩyo ĩngĩ, tũheo rwĩmbo rwa kĩgongona Nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. No ũkirĩrĩrie ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu wega. Na andũ nĩ maroiga ndĩcikie YouTube-inĩ. Reke cieterere hanini cirĩkĩrĩre biũ. Ciarĩkĩrĩra nĩ tũgũcikia YouTube-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciĩ process-inĩ ya maũndũ one, two, three. Tũhe rwĩmbo rũu Mr. Jenga. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ? Kĩgongona gĩkĩ, standing altar, no ĩtũme tume ũkombo-inĩ? Ĩĩ no ĩtũme tume ũkombo-inĩ. Tondũ thĩinĩ wa standing altar nĩ gũkoragwo na kĩrumi thĩinĩ na nĩ gũkoragwo na kĩrathimo. Thĩinĩ wa standing altar nĩ gũkoragwo na kuohoranwo na nĩ gũkoragwo na ũteithio wa kĩroho. Ũguo standing altar no ĩtũme ume ũkombo-inĩ. Na the time wohorwo, wohoragwo nĩgetha ũtuĩke wa kumagaria ngumo ya Jesu Kristo. Na thĩinĩ wa standing altar nĩkuo tũthiaga kũrathimĩrwo mawĩra maitũ, mĩciĩ itũ, na mĩkĩre itũ yothe ya maũndũ, tondũ kũu nĩkuo kwĩna metha ya kũrĩra na kũnyuĩra. Na kũrĩra na kũnyuĩra-rĩ, nĩkuo ũkaga kũrehe mĩgate yaku, nĩkuo ũkaga kũrehe indo ciaku, nĩkuo ũkaga kũrehe mĩhothi yaku, ũmĩtwaraga thĩinĩ wa kĩgongona kĩu gĩtagwo standing altar. Na ndũkanende, ndũkanende, na ũthikĩrĩrie mũno, kwaga kwĩyohithania na kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona o gĩothe kĩa Ngai mũtũra muoyo wĩyohithanie nakĩo. Na mũrĩithi o wothe wĩna ũtungata wa Ngai, Ngai nĩ akoragwo arekereirie moko-inĩ make gwaka kĩgongona nĩgetha andũ makonaga gwa gũka kũrehe indo ciao na kuohorerwo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kwĩyohithania na kĩgongona, na Ngai witũ agũtongorie na agwĩke wega. Athĩnjĩri Ngai moima handũ hau hatheru, itu rĩgĩkĩiyũra nyũmba ĩyo ya Jehova. Ũguo itu rĩtiyũraga thĩinĩ wa kĩgongona nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri Ngai. Itu rĩiyũraga nyũmba ĩyo ya Ngai tondũ nĩ yamũrĩirwo Ngai, tondũ nĩ yamũrĩirwo Jehova. Tondũ mĩkĩre yothe ya maũndũ ĩrĩa ĩkagĩrwo hau standing altar-inĩ nĩ ya Jehova. Kĩgongona kĩu gĩtathiaga na magũrũ. Mwathani arogocwo. Na hau nĩho ona ũngĩthiĩ wĩ wiki na ndũrio nĩ mũndũ. Ũgathiĩ wĩ wiki ũgathaitha Ngai waku, ũkaruta magongona maku wĩ wiki ma wĩheani. No ithuĩ twĩtagĩrĩra kĩgomano. Nĩ kĩega kĩgomano, nĩ kĩega na gĩtirĩ thĩna, ona ngwatanĩro-inĩ nĩ kĩega gĩtirĩ thĩna. No ona ũngĩkinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩ wiki, ririkana Athĩnjĩri Ngai nĩ mathenga, no wega wa Ngai, ũtugi wa Ngai, riri wa Ngai ũrĩ o thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo yake. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya kĩgongona kĩamũrwo kĩamũrĩrwo Ngai. Atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri-Ngai moima handũ hau hatheru, itu rĩgĩkĩiyũra nyũmba ĩo ya Jehova. Rĩrĩa me hau, rĩrĩa matarĩ ho, kĩamũrũo nĩ kĩamũrirũo. Itu nĩrĩiyũraga athĩnjĩri-Ngai me hau, nĩrĩiyũraga matarĩ ho, tondũ nĩho wee ũthiaga gwĩtanĩra, nĩho wee ũthiaga gũthaithanĩra ngoro yaku na meciria maku. O na meho na matarĩ ho, nyũmba ya Ngai nĩ nyũmba ya Ngai na ti nyũmba ya ithako. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 11 thĩinĩ wa Athamaki wa mbere inyanya, First Kings chapter number 8 Verse 11, O nginya athĩnjĩri-Ngai makĩremwo nĩ kũrũgama kuo marute wĩra nĩ ũndũ wa itu rĩu, nĩ gũkorũo riri wa Jehova nĩwaiyũrĩte nyũmba ĩo ya Jehova. Me kũu thĩinĩ riri wa Jehova ũkĩiyũra. Na riri ũcio na ũtugi ũcio wa Ngai ũgĩtũma maremwo nĩ kũruta wĩra. Ũguo riri wa Jehova ũikaraga hau kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na riri wa Jehova ndumaga thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, ndumaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Na ũngĩgeria gũthiĩ gwĩka ũru atĩ tondũ gũtirĩ mũndũ kĩgongona-inĩ, no ũrĩnyitwo nĩ mwene kĩgongona. Bwana asifiwe sana. No ũrĩnyitwo nĩ mwene kĩgongona. Mwene ũhoti no arĩkũnyita. Ti athĩnjĩri Ngai marangĩraga kĩgongona, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩo marangĩraga kĩgongona. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twerirwo kũrĩa Njatha-inĩ, na hĩndĩ ĩyo Ngai ndatũteithĩtie ũrĩa atũteithĩtie ũmũthĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiairigĩte. Nĩ tweragwo kũu gũtiikarĩkaga, na macini tũgakuaga tũkainũka nacio. Ngĩmera ta thikĩrĩriai ndĩmwĩre, macini ici cia kũhunjia ti cia Gĩthirĩ na Wangarĩ. Mwene cio aremwo nĩ gũcirangĩra na aremwo nĩ kũrangĩra kĩgongona gĩake, hiyo kazi sitafanya. Kũhingũraga macini ngĩinũka, na andũ mena ũira wa ũguo. Atĩ anga speaker ikuo, to gũtirĩ na ũgitĩri wa Ngai, gũtirĩ kuora ona kamũcumarĩ ona ũmũthĩ. Gũtirĩ kuora ona kamũcumarĩ. Onokorwo thutha ũcio no twagĩcokire tũgĩkĩiriga wega. Na hau nĩho harĩ itumĩro rĩa andũ arĩa arebi mũno. Ngiuga ndikahinga, ndigathengia ona kĩ. Angĩkorwo nĩ riri wa Jehova wĩkuo na nĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na kĩgitagĩrwo nĩ Ngai. Ona twathiaga tũkarara kũu na Reverend Rachel na ti kũirige, tũkarara tũkĩhoya na ndũretigĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona rĩrĩa tũtarĩ kuo kĩgongona nĩ kĩmenyagĩrĩrwo nĩ mwene kĩo tondũ nĩ kĩamũrĩirwo Ngai. Ũgakoraga mũndũ enogirie ma na gũkua speaker cia kanitha atĩ atware gwake, gwake nĩkuo gũtangĩiywo. Na kũu gwake speaker icio irathiĩ kũigwo hau, microphone icio irathiĩ kũigwo hau, aruta ta ĩno ndagũrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Wanyoike ĩrathiĩ kũigwo hau. Gũgacoka gũkoima mbara mũciĩ ũcio. Aruta ĩyo no ĩrũthĩrĩirio. Irumi no ĩrũthĩrĩirie. Speaker cia kanitha no iraigua. Kũrĩa ithiire kũigua atĩ nĩkuo kwĩna security, kwĩna irumi njũru gũkĩra cia mĩkora. Mwathani arogocwo mũno. Na kũu irathi kũigua mũthuri nĩ okire e mũrĩu, aikarĩra speaker ya kanitha. Akĩũragia nĩ indo ici. Ndaramenya, ndararirikana, nĩwe ũigaga cabi cia kanitha. Nĩ ũririkanaga we mũtumia ũcio wa hau hanyu ũcio ũigaga cabi cia kanitha? Wonaga tarĩ mũhonoku mũno atĩ tondũ nĩ araiga cabi? Haleluya. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha. Mwathani arogocwo mũno. Githĩ ndwaririkana mũtumia ũcio waigaga cabi cia kanitha na kũrĩa mwaigaga speaker cia kanitha? Ona ũgĩkoraga nĩ ciaingĩra mũciĩ andũ mambĩrĩria kũrũa. Tondũ kũrĩa itwarirwo, itwarirwo kũndũ gũtarĩ kwao. Itwarirwo ũthamaki-inĩ wa, wa nduma. Na nĩho ũrutani wa ngai cia Dagoni ciathire ikĩhingĩrwo na kĩgongona kĩa Ngai. Cikĩambĩrĩria kũrũa. Ngai cia Dagoni ikiunĩkanga magũrũ ikĩinamĩrĩra. Cikiugaga Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Andũ nĩ mekwendwo mokĩre na andũ marahũke mũno. Na mataũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ tũratungata na nĩ Ngai ũrĩkũ tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Tokorwo we ona nĩ waigaga cabi cia kanitha kana mamu wanyu kana cũcũ wanyu. Watokorwo nĩwe waigaga speaker cia kanitha na ũgacoka o kũu ciaigĩrwo gũkarumanwo, gũkahũranwo na maĩ ona igaitĩkĩrwo nĩ tũmaĩ twa mbara hanini. No nĩkuo kũigagwo indo cia kanitha. Ke Ngai arangĩre kĩrĩa gĩ gĩake. Ndakorwo ndĩ wa Ngai mũnene, Ngai ũyũ nĩanangĩre niĩ. Ndĩ barabara Ngai ũyũ nĩanangĩre. Andũ arĩa mũngĩnyandĩkĩra wĩra bodyguard igĩrĩ mwena ũyũ na bodyguard igĩrĩ mwena ũyũ na igĩrĩ mwena ũyũ na igĩrĩ mwena ũyũ cikanjikia gatagatĩ na gakari-inĩ kamwe ka, ka, ka fielder mekũiganĩra kũ? Reke igũrũ rĩnangĩre. Wonaga ahunjia aingĩ mara strain bodyguard nena gakari kamwe agaikio hau gatagatĩ agakũnjwo. Niĩ ndũkũngũnja reke thiĩ ndĩ nyiki tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ũranangĩra nĩ Ngai mũnene. Ndũgũka kũhatĩka. Bwana asifiwe sana. Ũrangĩri mwega umaga kũrĩ Ngai. Ũgitĩri mwega umaga kũrĩ Ngai. Na no wega arĩa makoragwo nao. Ĩkoragwo ĩrĩ o njĩra ya kũmomboraici andũ. Ngai nĩ atũteithie. Atĩ makĩremwo nĩ kũrũgama kũu marute wĩra nĩ ũndũ wa itu rĩu, athĩnjĩri Ngai, nĩ gũkorũo riri wa Jehova nĩ waiyũrĩte nyũmba ĩyo ya Jehova. Riri wa Jehova ũkĩiyũra nginya athĩnjĩri Ngai makĩaga ha kũrutĩra wĩra. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12. Hĩndĩ ĩyo Suleimani agĩkĩaria akiuga atĩrĩ, Jehova oigĩte atĩ arĩikaraga nduma-inĩ ĩrĩa ndumanu mũno. Tondũ ũcio wee Jehova, ti-itherũ rĩu nĩngwakĩire nyũmba ya gũikara, nĩguo ĩtuĩke handũ haku ha gũtũũra tene na tene. Nĩwona Ngai akĩrwo nyũmba atũũraga hau? Mũramakio nĩkĩ? Akĩrĩ ihinda rĩa kwĩyohithania na kĩgongona. Na ndũkahane Johana Mariko, arĩa matiganĩirie Paulo rĩrĩa wĩra waritũhire. Mwathani arogocwo. Jehova Ngai akĩrwo kĩgongona, mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki akiuga arĩikaraga hau tene na tene, na egũtũra hau tene na tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tũmenyerere kĩgongona na twĩyohithanie na kĩgongona, tondũ kĩgongona-inĩ Ngai ndathamaga, na kĩgongona nĩ kĩohoraga andũ kuma ũkombo-inĩ. Na gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ tiga ũrĩa wenda gũtigwo. Nĩ thengiũ Reverend Rachel kũndehera tũmaĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Na tũikare tũtaũkĩtwo nĩ ũritũ wa kĩgongona. Kĩgongona gĩkĩ ndũkananoge nĩ kũgũra gatambaya ga gũkĩhura. Ndũkananoge nĩ kũgũra tũmaĩ twa mũtungatĩri twa kũnyua. Kĩgongona gĩkĩ ndũkananoge nĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũrĩa wĩ mbere. Ndũkanoge na ndũkaigue ũkĩũrwo nĩ hinya. Na ndũkarute ũrĩa Loice Muthoni ekũruta tondũ mũtiganaine. Ndũkegerekanie, ruta kũringana na hinya waku na ũhoti waku. Na Ngai nĩoĩ level yaku, nĩoĩ ũtonga waku ũrĩa ũtariĩ, tondũ Ngai ũcio nowe woĩ mũgũnda wa Anania nĩwendio wothe. Nowe woĩ. Na Roho Mũtheru agĩthiĩ kũhenio nĩ Anania mbere ya magũrũ-inĩ ma Betũrũ. Ruo rwagĩa nĩ gĩkuũ kĩonekire. Ngai nĩoĩ mbeca iria Anania agaĩte. Ngai nĩoĩ mbeca iria famĩlĩ ya Anania yagaĩte. Ta tungata Ngai ũyũ na ngoro yaku yothe. Ta tungata Ngai ũyũ na indo ciaku ciothe. Ta tungata Ngai ũyũ na meciria maku mothe. Ũmenye no gũtuo ũtuĩtwo mũrori tondũ kĩgongona nĩ kĩrabatara andũ megũkĩmenyerera. Nĩ kĩrabatara andũ megũkĩnyitĩrĩra. Nĩ kĩrabatara andũ matarĩ na ũhinga nginya ona mũrutĩre-inĩ wa indo ciao. Nĩ kĩrabatara andũ a ngoro theru. Andũ a meciria matheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanatare mawĩra marĩa ũrutĩte. Ma kĩgongona. Tondũ mwene kĩgongona angĩtara rĩera rĩrĩa akũhete, ndiũĩ mũngĩgĩkinyania kũ. Nĩ watara ĩĩ, atĩ nĩ ũrutĩte ĩĩ, nĩ wĩkĩte ĩĩ. Ira nĩ ndĩrakũhete mĩhũmũ, ũmũthĩ nĩ ngũheire mĩhũmũ, rũciũ no ngakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũcio nĩ ũratara? Na kĩrĩa kĩbataranĩtie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ Ngai onekane mĩtũrĩre-inĩ itũ. Andũ aingĩ mabataraga mbeca. Andũ aingĩ mabataraga mbarathi. No ithuĩ tũrabatara Ngai mũnene ũtũũro-inĩ witũ. Na kũbatara Ngai nĩ kuga ndũrĩ kĩndũ ũtangĩamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ta rĩu nĩ ndĩrabanga kĩbatithio na ndĩraroraga kĩratũ kĩrĩa thiaga kũbatithania nakĩo. Ndatũmĩirwo kuma UK kĩndũ 8 years ago nĩ mũtumia wĩtagwo Jennifer. Ona ndiũĩ erirwo namba ciakwa na ndĩkĩendete mũno tondũ nĩ kĩhũthũ. Ũguo no waingĩra maĩ-inĩ nakĩo gĩtirĩ ũndũ gĩkaga na gĩtiũmbũkaga nginya inner soul. Ndĩrakĩrora ndĩroria Ngai, kĩratũ gĩkĩ ũhete mĩaka ĩigana? Nĩkĩo ũnjĩhokagĩra kũingĩra nakĩo maĩ-inĩ ngĩbatithia andũ. Nĩkĩo ũnjĩhokagĩra rĩrĩa ndĩna igongona iritũ na rĩa ruo, rĩa confirmation ya Roho Mũtheru, na rĩa gũtũma andũ aya maingĩrio werũ-inĩ nĩ mũcukani mathiĩ makagerio. No ndũkanareke mũndũ wa kũingĩrio werũ-inĩ nĩ mũcukani athiĩ akagerio age kũhotanĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkanareke andũ aya ngũbatithia, andũ aya nguohora, tondũ ithuĩ kĩbatithio gitũ gĩa Theophilus tũtwaraga andũ rũĩ, na ona ingĩgatonga ngĩe na mĩgũnda mĩnene na mĩariĩ, ndigetĩkĩra gwaka pool thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ atĩ batithagĩrie andũ hau. Kende ndĩmatware rũĩ. No arĩa magoka thutha wakwa mangĩgenda gwaka nĩ make. No niĩ ndagĩka-inĩ ĩno, kamũira njũĩ ithũkange-rĩ, na ithoronjane-rĩ, nĩ ũndũ wa environment-rĩ, nĩ tũgũkorwo tuona kũndũ tũngĩbatithĩria andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũmenye nĩ ihinda ikinyu wende Ngai na ngoro yaku yothe, na meciria maku mothe, na mwĩkĩre waku wothe wa maũndũ, na wĩyohithanie na kĩgongona. Wĩyohithanie na kĩgongona. Na ũkĩruta magongona maku tigaga kwaria, tigaga kwĩraha. Tigaga kwĩnona, tigaga kwĩyona. Ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kũreka, reke gũtige kũmenyithia kwa ũmotho. Ũrĩa kwa ũmotho kũreka, reke gũtige kũmenyithia kwa ũrĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo menya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtathiaga nĩho tũrutaga indo citũ. Na mũmanĩji wa indo icio cia kĩgongona gĩkĩ gĩtathiaga ciĩhokagĩrwo mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone makanitha maingĩ ndwari itũraga kuo. Tondũ ahunjia matiĩtĩkagĩrwo ma manage icunjĩ cia ikũmi, matiĩtĩkagĩrio ma manage mĩhothi ona ĩrĩkũ. Ĩhokagĩrwo athuri na elders, no ti ũamũre na magaitĩrĩrio maguta makehokerwo wĩra wa nyũmba ya Jehova. Na haha waria ũgaikĩrio mahiga. Tondũ athuri nĩ marenda kũrĩa na kũnyua, nĩ marĩe na manyue, marĩe mĩrimũ. Nĩ marĩe na manyue na mehumbe, mehumbe irumi cia Ngai. Nĩ magũre makari manene na indo cia igongona, makorwo nĩ kĩrumi maratwarithia. No indo ciaku cia icunjĩ cia ikũmi ciĩhokagĩrwo moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai. Elder wa kanitha arĩthũngũthia kĩondo kĩu-rĩ, mũthĩnjĩri Ngai akoragwo ehokeirwo wĩra ũcio e full time nĩgetha akagania akagĩa na mũthenya wa kũririkana atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa, kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na hau nyanagĩrĩra mũno. Mũrĩithi nĩ arekwo arute wĩra wake wa ũrĩithi. Ndagĩtarĩ arekwo arute wĩra wake wa ndagĩtarĩ. No ti ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ kũrĩa na nĩwe ũroka kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Amũkĩra kĩa arwaru. Ĩ nũ ũyũ? Mũrimũ ũcio ũgũcoka gwaku. Ehereria andũ aya mbara ũrĩ mũrĩithi na ũtaũkĩtwo nĩ mbeũ ya ũrĩithi ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩkĩo kuona ona Anania tiga nĩ waganu, oyaga indo ici agathiĩ kũiga. Ndatwaraga kĩrĩa, ndatwaraga magũrũ-inĩ ma, ma kanitha, atwaraga magũrũ-inĩ ma arutwo. Ciko igatwarwo kĩgongona-inĩ na ikaruta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ njũĩ ameni ndũngiuga. Waririkana nĩwe ũtaraga gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩa kanitha wanyu. Nĩ haku tara wĩ wiki. Tara wĩ wiki. Na nĩkĩo wonaga nginya ona kĩgongona-inĩ kĩa, gĩa Theophilus tũtiandĩkaga marĩtwa bahasha. Tũtiandĩkaga marĩtwa bahasha citũ. Ndiĩtĩkĩrĩtie. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩ mũndũ mbahaca ĩno ũgũka ĩkĩra ciringi mĩrongo ĩtano. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũka mbahaca-inĩ ĩno ĩkĩre mirioni ĩmwe. Onawe wĩ gĩthirĩ-rĩ, ũngĩhũrĩra ũ thimũ wonete rĩtwa rĩa mirioni ĩmwe hau na rĩtwa rĩa rĩa kĩrĩa rĩa rĩa ciringi fifty, githĩ ndũkũhũrĩra ũyũ wa kamirioni kamwe tondũ nĩ wona ta he kũndũ mũngĩtwarana? No wĩra wa Ngai nĩ ũigananio tondũ Jesu nĩwe warĩ mbere ya itonga. Akĩĩrorera makĩhotha Jesu mũthamaki wa athamaki. Hagĩũka mũtumia wa ndigwa akĩruta tũthendi twĩrĩ. Jesu akĩmera ta iguai na onei, ũyũ nĩwe wahotha ũtonga mũnene, tondũ inyuĩ mwahotha ũtonga wa matigari manyu, no ũyũ ahotha ngoro yake yothe. Mbaca yakĩandĩkwo John Gĩthirĩ-rĩ, ahotha mirioni-rĩ, God's child rĩ, Faith Gathoni rĩ, ahotha ciringi twendi rĩ, we ũngĩhũrĩra ũ thimũ, githĩ ndũkũhũrĩra gĩthirĩ wa Ngai? Ũtigane na Gathoni. Gathoni agĩgeterera thimũ yake hau egũikara ĩ, tondũ nĩonekire nĩ kĩbaa waruta. No ũngĩiganania andũ acio othe ona ũkĩhoya, ndwĩmenya nũ ũyũ ũrutire mirioni, nũ ũyũ ũrutire ngiri ĩmwe, nũ ũyũ ũrutire ciringi magana merĩ. Ndwĩmenya. Ũkĩaria kĩrathimo mũndũ ũcio ekwamũkĩra kũringana na hinya wake. Kĩrathimo ũkĩrekereria. Kwanja ĩyo ta rĩu mbahaca ya mirioni ũngĩmĩrũmia mũno ũmĩnyitĩte ũguo. Na Ngai ũrathime ũyũ mũno makĩria. Ona ũyũ mwathani we kĩmũrathime ũyũ wa 50. Mahoya mararu. Ngai witũ arotũteithia, kĩgongona gĩtikwenda mũthutũkanio wa iruka, na gĩtikwenda mũthutũkanio wa andũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, that is. Na kĩngĩkorwo kĩamũrĩirwo Ngai ũĩywo, angĩkorwo ti Ngai ya andũ, nĩ gĩakwo ũrĩa kĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Gwitũ ndũngĩũka wandĩke rĩtwa mbahaca na arĩa mokaga mena ũira ũcio na itiandĩkagwo. No he ithandũkũ rĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, he ithandũkũ rĩa offering, he ithandũkũ rĩa sacrifice. Ndikwenda kũmenya ũcio ũrutire sacrifice ĩyo nene ũguo nũ. Reke Ngai one. Mwathani arogocwo. Nũ ũcio ũrutire taithi ya mirioni ikũmi? Nũ ũcio ũrutire taithi ya ciringi thate? Othe aya nĩ andũ a Ngai. Nũ ũcio wa thate mangĩgakinyĩrĩrwo mahoya raini-inĩ ya mahoya ma ĩngĩgakinyĩrĩra? Ciringi thate? Ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ ũkũ book appointment ya kuona bishop? No ũcio wa mirioni abukaga rũcinĩ akamuona thaa igĩrĩ. Abuka thaa ĩmwe na nuthu ĩ, okay, oh, nĩ nĩ Mr. John Kahĩngĩ, okay. No, no ũnyone o thaa ici, hatirĩ na thĩna, nĩ ngwĩ commit. Nĩ ngũrũgamia maũndũ marĩa, tiwe ũronwo nĩ mbeca ciaku ironwo. Ngai akaga thĩinĩ wa kĩgongona, tũgatahwo. Na nĩkĩo ndoigire nĩ ngũnyitithania ũhoro ũyũ wa kĩgongona na ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na Jeremia. Ti atĩ harĩ ũndũ tũriganĩirwo. Tũgatahwo nĩ ũthamaki wa mbeca. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũndũ o ũndũ nĩ wĩkagwo na mĩbango ya Ngai. Na gũtirĩ kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa thĩ ĩno ta kũhota kũiganania andũ a Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ũguo. Kwaga gũtĩĩra andũ maũthĩ. Kwaga gũtĩĩra andũ maũthĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Arĩithi. Mwathani arogocwo. Nao athuri arĩa maikaragĩra itĩ na atumia cia athĩnjĩri Ngai, ũkĩrĩriai itĩ cia athĩnjĩri Ngai, nĩ getha mĩciĩ yanyu ĩrathimwo, mwehererio cancer, mwehererio diabetes. Ta rora maturecara ma kanitha, wone mĩrimũ ĩrĩa ĩmahũraga nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokeka na indo cia Ngai. Ta rora machairman ma kanitha wone ũrĩa makuaga, na ũrĩa ciana ciao itariĩ na ũrĩa ihana, nĩ tondũ wa gũikarĩra gĩtĩ nginya kĩa mũhunjia. Chairman athiaga agaikarĩra gĩtĩ nginya kĩa mũhunjia, akũmage mũhunjia ta kana. Niĩ ndũngĩngũma, ingĩkũgucia matũ na buraithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrĩithi nĩ arũgame ta mũrĩithi, mũtongoria nĩ arũgame ta mũtongoria. Bwana asifiwe sana. Eheria ruo nyũmba gwaku, ũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai. Ehereria ciana ciaku mathĩna, ũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa mũhunjia. Wĩ chairman, wĩ treasurer, wĩ secretary, ũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa mũhunjia. Weherie ikuũ gwaku mũciĩ tondũ ciana ciaku ihana imore. Nĩ gĩtĩ waikarĩire kĩene. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ mũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na kĩgongona. Nĩ ihinda rĩa kwĩyohithania na kĩgongona kĩa Ngai. Na tweyohithania na standing altar, githĩ nduona andũ aya nĩ maremirwo gwĩtiria riri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩu kĩrũgamĩte? Eh? Nginya mũthamaki akĩrũgama, Suleimani akĩaria. Bwana asifiwe sana. Na no tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ, na nĩ ũhoro mũthaka mũno. Yes. Andũ angĩ mathĩna mao marĩa me mĩciĩ nĩo mahandĩte. Atĩ ũkoraga nginya kũndũ kũmwe mũhunjia angĩhunjia mũno nĩ andĩkagĩrwo karatathi nĩ chairman. Nginya ona chairman aikarire ũguo nĩ acereirwo tondũ nĩ egũthiaga kĩama, nĩ egũthiaga kamĩtĩ. Kinyia hau we, ah, nĩkĩ mũhunjia, kinyia hau. Ũkona kanengerwo treasurer, nake agathiĩ akang'akang'ĩte ũguo na kitenge kĩna ngũbia ĩhana ũũ, ngũbia ciĩho ciohagwo ũguo cia itenge, nĩ wacimenya? Mũhunjia no aima thĩinĩ wa Holy Spirit akona karatathi, kinyia hau we. Nyonaga ta hau kĩanda mandĩkaga tiga ũrimũ. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona nĩ he kũndũ ndathiĩte ngĩrwo nginyie hau, ngĩmera ndigũkinyia hau, etererai, na ndetĩtwo ngahunjie. Ngĩmera ĩhĩ, nĩ mathaa manyu mathira, makwa matirĩ marathira ma kũrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekũnete ndĩmũrehere. Nĩ inyuĩ mũranjĩtĩte niĩ ndiramwĩrĩte mũnjethe. Mũkirĩrĩrie athuri aya mũigue kiugo kĩa Ngai. Na nĩ makirĩrĩirie. Ũrĩa warehete karatathi ngĩmwĩra we nawe warehe karatathi ndatheria magũrũ macio maku na thakame ya Jesu Kristo na moko macio maku magũka kũnjĩra nginyie hau. Ndamatheria na ndahera mehia na mawaganu maku tondũ nĩ ũtoĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ nyonete ũguo nĩ thiĩte ngoiga na ngĩrega na nĩo matianjĩtire rĩngĩ. We ndũngĩtwo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo Jesu wa mĩaka 12 aratigana na nyina na ithe, agatigwo nyũmba-inĩ ya ithe, nao mareciria e gĩkundi-inĩ kĩa andũ akwa, na niĩ ndĩ mũgima nĩingĩrĩtie mĩaka 12. Ũcoke ũke ũnjĩre nginyie hau nyũmba-inĩ ya baba, na nĩwe ũnjĩtire. Ngũkũhe ũhoro nginya ũthire. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotuohora ũkombo-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na twĩyohithanie na kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu matigia gũthondeka remote, pulpit ya remote, wona nĩ wacererwo mũno ĩkahihinywo remote ũgaikũrũka na thĩ. Tondũ nĩ maranogio mũno. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnogagia andũ mũno narua. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona kĩoya kũhunjia andũ nĩguo mambagĩrĩria gũcũnga. Gwatũra ithaka. Gĩkĩ kĩa ũrĩa gĩkũgerera haha, kĩa Wangarĩ haha. Magacũnga. Kana ũkerwo mbere ndũgaikarie kĩhunjio, nĩ kũrĩ mũtaratara. Ndũkanjĩte kũu kwanyu okorwo nĩ kwa mũtaratara sitakuja. Akorwo nĩ kwa maũndũ macio ndũkanjĩte, niĩ ndigũka. Nĩ ndaregire na rĩarĩ rĩa mbere gwĩtwo, ma ndathũkirie maũndũ maingĩ, ndietirwo hĩndĩ ĩngĩ. Na ngĩheo 3,000 ngĩmera ca. Nĩ icokio kĩondo-inĩ kĩa mũhothi. Na ngiuma ngĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga Ngai nĩ ahũthĩrire mũtumia ũmwe mũno ngĩkinya mũciĩ. Ndaregire 3,000 cia kanitha. Ngĩkora mũtumia andũmĩire 80,000. O ũmwe wakoragwo e lecturer haha KU. Kĩnjĩra ndateithio nĩ Ngai kũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ruta wĩra wa Ngai na ngoro theru na meciria matheru na mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩkorwo ĩ ya Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuuge Amen, Amen, Amen. Nĩ twa break ihoya ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũrĩe kanyamũ thaa ici kuma thinacara na ũrĩe supper. Hwaĩ-inĩ nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Na hagĩe mũndũ atũtarĩre thikũ ciothe ũrĩa twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua nginya ũmũthĩ. Nĩ twa break ũmũthĩ, ona nĩ ndakĩona nĩ ndareherwo gacai, ona ndagĩkena. Ndakĩona gacai ndacokwo nĩ muoyo na, na ga pancake ndareherwo haha nĩ mũtumia wakwa. Mũtirekei ndĩkanyue. Nĩgetha ndĩmũtige moko-inĩ ma Pastor Monica Kuria, anyitĩrĩre Reverend Rachel, nake Reverend Rachel kũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire oimagare, Ngai amũtongorie na amwĩke wega, na twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo akiumagara, Ngai umagarania hamwe na ndungata yaku. Agĩthiĩ kũrĩa ũmwĩhokeire gũthiĩ, korwo wĩ Ngai wake. Ndamwĩtĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai ũtwarane nawe, ndungata ya Ngai Reverend Rachel, na umagaranie hamwe nawe na riri wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Pastor Monica Kuria akĩingĩra programu-inĩ ĩno ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru agĩtwarithia na mbere na akĩruta wĩra wa Ngai na agĩtwarithia na mbere ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndĩmahithĩte thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. God bless you. Amen, amen, amen. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.